wega gakunyita ugeni thiini wa another exciting episode ya Why Are You Single. Na muthenya wa umuthi muiritu uria ndinake arauga ndahikite na ndari na ihenya ria kuhika nginyagia akona mundurume kana mwanake uria we akoragwo eririirie na mwanake uria we ecuranagia thiini wa meciria make ni muiritu we ndina ma tondu ni aguthomagira mohoro thiini wa station imwe guku bururi-ini na riu ukunjitikiria nyite ugeni muiritu wetagwo Nungari. Sasa poa sana. Nitugu sanitize. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Ni wega ni gwitikira guka. Asante. Channel ya metha ya Kagoni. Thank you muno. Na muno makiria gwitikira guka gucokia kiuria kia Why are you single? Yeah. Nejue ni kiuria kiritu no ni kihuthu. Ni kiritu kio. Ni kiritu na ni kihuthu. Yeah. But ni ugutucokeria i. Ni ngucokia kiuria ni ngucokia tondu no ugicokie andu eri kana atatu mateithikina nako. Na ni ngikiuga muroto wakwa ni ku inspire na muno makiria gugiukiria iritu. Na nikiona nduraga njugaga and if you know personally ujue yani na njira imwe kwa imwe you know my principle has always been mutumia ndangirora na kuri andu mukurire maitho mamwinyitire mahindi na huguka kuri wita muiritu mwikire oro uguo ni kumutamburukiria guoko no kimuteithia hari ungikihota uguo kiuria no ndiricokia ndu wa nginya aria magikirina na ku. Ha Nungari mbere ya tuthiete hari gucokia kiuria kiu kia Why Are You Single. Reke twabe tumenye Nungari no. Haya Nungari wa Kamau ni muiritu na ti muiritu mukuru ati muno. Nikio jiarirwo Kiambu ni aciaria kwa eri aria nyendete muno na ni manyendete ndi wa keri gatagati ga ciana inya gutuciaritwo turi ana ni hari muiritu uria munene na ni ngagicoka hena muiritu ngina our last born the only boy niwe ucio wa kana ngathomera Kiambu gacoka university ngaumagara nginyagia county ya Naikuru ngathomera Egerton ugo wira wakwa ni thomeire niko ndarutire degree yakwa and I'm very passionate about media, passionate about women. Yeah. Na kuma tene turite wendete gutuika a media personality. Yes, ucio niguo wira uria ndendete. No wari model waku no waroraga ukauga he ngania kina Sophie Kenye ni andu ndaroraga iguru muno and you know I thank God because onokoro maybe ndigiaroraga andu tacio ri my dad ni anyitagirira muno like nwonaga my dad ni andu makoragwo me informed na maundu ma current affairs and that's what I do right now, politics and current affairs and wakoraga tari kwina kindu kirathi na mbere ni anyitaga guo kwa kanjiroka tuikare thi tuthikiririe you know na ni afundithagia ginya ni atwiraga gaturia ciuria tero time star ni kigwikagwo ku you know such questions na ni ciandeithagia muno na nginyagia thaa ici ni cindeithagia uguo ni anyitire guoko ona ngiroraga andu aria angi ndambiriirie ro mucii. Yeah. Wow. Ona your dad hihi career yake kari kindu related na media? Asha ti related na media ona ni away from that. Yeah. Wow, thank you so much Nungari. Rureke tuke hari kire gikurehire. Why are you single? Na hihi ugicokia kiuria kiu Nungari ni uri wahika kihiko gigathirai kahi ni uri mwadeti mwanake akaga guka thiko ya ruracio Tuweka experience kaku ka uiritu. Okay. Reke nyambirire na kuga atiriri Monica nie ndi a family woman na ingiona family no ndimira mate wega you know na ndiroka gwitetera haha and I'm single njagite kuhika by choice. Njagite kuhika by choice na hari mathafu mekagwo ni iritu makauga nie muturire ni wakwa gwenda oka na ndikarere ni mathafu ta macio please forgive me macio nie ndiekaga na ndukana ndaraniria mathafu-ini ma andu tacio ni ndikoragwo ati ciji muroto wakwa ni kugia mwana ndimurere ndi wika that's not me. Ni ndia mundu ungienda family yake muthu a complete family you know muthuri mwana gutangikorwo hari undu wekika mundu ucio ehera you understand ugo mathafu macio ndiekaga na the reason why I'm single I'm not married yet
I'll say one, and I'll give this answer na njira itiganite. One, njuge ni by choice, because o mundu hari mathabu maria wikagira in life. Though tondu nie ndi mwitikia na ni thiaga kanithari, tugaga mibango yothe ni ithuĩ twikagira, but Ngai ni umikinyanagiria, you understand. So one, ndihikite by choice, you understand, tondu ni ndirakimenya hari maundu matiganite fati ni gukorwo ngigika, no na ningi ndigikarite orogo ngiuga ati ndiragikuria kimuturire, but I'm not preparing myself for what will come maybe tomorrow, you understand. No ngigeragia work on myself, go prepare ginyagia psychologically maundu ta macio, and at the same time no njuge bado ndirio single, because ndihike tondu aria tugefatie ukikania ndikire ndiragikiona na ndirakiuga ngikire perfect, you understand. Na njigua ngimwe kiuga ati ndukanetere ati wone mundu uria complete, you understand. Nyita ucio Mr left mugucie on your right, you understand. Ndukatagerere ati ndesho that you want to Mr right, tondu nawe ndukire mukinyaniru, you understand. So one, I'll say ndihikite tondu ndiraigua yani tafatie gwika uguo thaici kuri maundu maingi fatie ni gukorwo ngirongoreria. And the second thing ni uhoro ucio ndagikiuga tondu thiku ici andu ni macenjirie muno, monika ndigikana ni wi uguo, no ndiguteterithia nituka Nungari ni uri wa date egatuika soa, yani ukarigo Ngai. Yeah, I've done that. By the way, na nwamba kunjuria kiuria kana ni ndahika, ni ndire ndahika na ndatua kuhika ngahika kimwe na kiiganu. Number 2 ni ndire nda na nugatuitira mucere ni ngamwitira, by the way that's a sure bet. Ngwiria ni ndi mundu wa family, you understand, like I've seen my parents do. Na mami to ndaugire ati ni gwenda Nungari tu ndikwenda fafa, you understand. So na ni gutire hindi ngiambia kuga ati gwenda Kamau Junior, ndikwenda fafa wa Kamau, no na. So if neguka, it's a complete family, unless something happens to get agikuka na maundu ta macio. Number 2, ni ndire ndatwarira aciaria kwa mundu ngamera ni tugoka ruracio mweri 11 December, mundu akaga guka. I thank God for that. Ndire ndegerera maundu ta macio. But again, like any other woman, ni ukoraga ni mwambiriria a relationship na mundu na maundu ni mahingicana. I'll give you an instance. Tiritare mwe, by the way, you know I'm not here to pretend. No menyo guo. Ati because of the cameras they made, you know, yeah, ni danyitia mundu tuthia igire muhiko, true of us, you understand. But yeah, relationships ni thiaga south kana maundu ni mathukanaga, nona na ni gukuhe some instances. And the first one, though I was very young, and probably I was making a mistake. Nanya bejuge ni maundu maria mothe ngeraga. My mother is like my sister actually. And some of my relationship, not actually some, nigikorwo he mundu ndirona, sometimes I always feel it's safer gukorwo ngimwira handu ha guthie kwira arata, you understand, because we are like sisters, like nona. So that time I was very young, not young mono to nigere nige monini mono. So I was seeing this guy na muthenya omwe maundu magigithukana. Ndathire he mami witu tondu nioi nona hatiri undu ati ndirathie hau kumuhitha ngimwiraga nioi mundu ucio no na nioi nginyagia ni twatwaranaga makinya maigana ona guo ni agietereire taringi mundu ona ni agakirehwo at some point. But again maundu magithukana, that guy was not ti andu otheri nona, andu otheri ni andu aregenyuku niki urauga ni andu aregenyu niki awikire like ti mundu faithful, you understand, of which ke wekoragwo ya pillar, like modo faithful ekoragwo ya pillar in a relationship, a very strong pillar in a relationship. So gigethie kwira mami witu, and let me tell you the truth, ginyagia gi break down mami witu akiona ginyagia girira, you understand, akejera uyu tiguo mwisho, and she encouraged me and I moved on. Na tikuga ati tondu ucio ru ni twahetanirie ati gutigoka mundu ungi uri ona mitugo tayo niguo kire ungi niguo kiri ongi. But again tutikaranirie muno ari ona mitugo te ayo
Ndari mundu yani mwego guo, you understand na maudu maigekinya hau gigikiuga it's okay, at least it's a broken relationship, not a broken marriage. Yeah, you dust yourself and move on. Yeah. So Nungari turaria ta heartbreaks ciganogereire? Maybe iria ngiuga serious nemwe. Yeah, iria ngiuga yari serious nemwe. What happened? Oh my God, as I said, nimetuweo na ni de mundu wa character. Mundu uyo ke mutugo hana atia, you understand? So agikorwo de na mitugo teo ri, you know, yes, I'll feel hurt, but again tutigitwarana hadu. No matter how small it is, it's still no heartbreaking. You understand? Yeah. So agikorwo ni ndira kunyita wega relationship cia kunyingi si kwite ni undu ni ura play tuhudire lugeo. Yeah, plus other things. Nuri wahurwo in a relationship? Not really. Yeah, diri dahurwo. And toreo how have violence, maudu maria mothe magi no umiririe. But a person who actually beats you in a relationship, that's not a relationship. Ona kihiko-ini no agakuhura. Yes, run with your two legs. Yeah. So hindi no maita maya mothe wa heartbreak wo, kwanza no watwira yari serious na ni wa heartbreak wo, waiguire atia? It was so painful. You know, on orio limelight ni mundu gwetwo Kagoni ri, ni ukoraga urio mundu, you understand? Urio mundu ti ati we hau tondu we kindu kingi, urio mundu otari agi, and heartbreak hurts. Aikoro no jugi oguo. It's so painful, like sometimes you even wake up as a woman, kindu ni itenda nginyagia gwicokia thi, because you know wecokia thi hatiri kindu kingi utigitie, nona. You sometimes wake up and feel so useless, you know, yani reu nie de wake, you understand? So it's so painful, heartbreak is so painful. Yes. The reason ndirakuria kiuria giki ni tondu ni tuonete airitu nginyagia mareyuraga kana mwanake akiyuraga to ni aratigirwo ni muiritu. So rigia kana mundu ngi akemena akona nie ndiri mwega, ndira menya ona Nungari anatigwo. Yes, but tenere, you know, no waiguaga story ta icio, because now that mimi ni mbaderetwo na in a very godly way, nuona, riu maundu macio ti ati ndambirie tene, you understand? Na hindi raigera thini wa relationship ukoragwo urongoreirie kihiko, you understand? So rimwe, it's always good, especially kuri andu aya nini, make sure you have somebody or are disclose to. Nona ati ni ndina mundu uyu, nona ni turatwarana, as I said, togu ni ngoragwo na my mother, nona uguo ni aramenya, and because ni agereire maundu macio we ni ukagite gatina kaneneri, you know, she'll be able to like hold you akwire, this is not the end. Agikorwo cio ni athieri, let him go. You never know, everything happens with a reason, the Bible tells us. Nona. Yeah. Wow. I don't know whether I've answered your question. Ni wacokia na tukomba turugame hanini Nungari we mundu we muiritu we limelight ni we in the public, no nginya ukorwo ni ugiagwo ni andu ringi married men, you know, arume a mithemba yothe ni ugukorwo gitucokeria udiraga na watia ni thutha wa ihinda ritari kuraya. Ino ni tabarira ya Why Are You Single, ngakuririkania witikire gu subscribe thini wa channel ya Metha ya Kagoni, na yo tabarira ino ugetikira kumirorera o muthenya wa Wednesday kwambiriria thaa 2 cia utuku thini wa YouTube channel ya Metha ya Kagoni. Muthi tunyitite ugeni Nungari wa Kamau agicokia kiuria kiu kia Why Are You Single, na ni areyugira I am single by choice. Haya, nituguka hau. Twigicunje gia keri gia tabarira itu tukiuria kiuria na turoria Nungari wa Kamau, why are you
single na ngakuririkania uthii na mbere na subscribe thini wa channel ya metha ya Kagoni. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ, na tũtirĩ haha kuonania atĩ mũtumia single ndakinyanĩrĩte, no twi haha kuigua rugano rwa o mundu tondu mundu ni ari rugano rwake, na society ni kagira ba nene muno igikirira muiritu bati wakinyia miaka igana wagirirwo gukorwo kiambiriria family angaki tutiendaga guthikiriria magite kwambiriria family iyo niki kanona ni marenda kwambiriria family iyo in the first place, tondu muturire wa mundu ni choice ya mundu. Na riu tunyitite ugeni Nungari wa Kamau, no we ni urenda kwambiriria family ni njugire ndirenda kwambiriria ni ugire ogwo. Nungari, we muiritu we in the media, you're in the limelight, we muiritu muthaka muno. Thank you. Hihi ni ucemanagia na arume, of course, ringi mahikanitie na mundu renda gukuiga ta slay queen wake na gakwira ni gukugurira gakari kana ni gukuhe kina kana ona gagupropose utwike mutumia wake wakaigana wakeri kana wagatatu kana ona mbere agikorwo akinyitie wanekora hau. Otogwo njugire Monica tutire ha gusmailira kamera tukihenanagia you know na ingiuga maundu macio matihanikaga no ngoro ngihenanie ona uri o media na nijui wana cemania na maundu ta macio. So yes, such things happens, but it all depends no uri uramwira, because as I told you ni ndeirwo kanitha-ini gwitu, aciari akwa ni kanitha, my father is actually a deacon, you know, na ni ukoraga ugikorwo kiingire na maundu ta macio kana woe ofeyo. Honestly, ni gwitu ndingitwara ate muthuri ate ndathie kuhika day wa keri. Actually, the first question is ana korwo na family, ena family, that is the first question. Na niona ni ngeragia nginyagia ku imagine how my dad would actually react. Ungeigua ate ru no menya ni ndoka ate uyo ni ari mutumia no riu ndoka ndi mutumia wa. Honestly, mundu ucio ndangirugama gate-ini. Let me tell you the truth. No kuigatwo na mburi ciake acokie na ku, you know. So maundu macio ni mahanikaga, but it dependaga na uria woyagira mundu ta macio, because nie kuoya mundu ta ucio I'll actually be wasting my time, and instead of wasting my time I'd rather channel that energy somewhere else, maybe making earning ko ani besha handu, you know, such things. Yeah, so those things so wanekora ta hau. Yes, wahetoke waofetoke. Okay, dikuga specific one, no ri ukoraga andu ta acio, sorry to say, ni andu matari na mitugo, you know, ona ni arakwirira kindu ginyagia ungi afford, because you are working towards that, you understand. Aikorwo ni nyumba, that's what you working to, and as I said, ndire mukuru ati ningi muno nuona. So maybe miaka ingikathia ngogwo ri nyumba arageria gukwirira agikuhenagia ri, you know, ni kindu gakorwo nakio, you understand. So dikuga specific, but those things have happened. Na yes. No kauga asa. It's a no, because I'll actually be wasting my time. Maybe their families matakoragwo na issues, but me, my family, honestly, on our modo tanakuwa turageri kuni approach, and you have a family ugeshiragia ate you know karehe bori kwa Nungari. Hold on, borisho shirere heana Christmas ya Nungari. Yeah. I don't. So how do you reject these offers? Maybe is it in a nice way? You tell someone, asani direda, kana nethi mohoragia. One, tondu ne wori uhoro wa thimu, ni ndingihoreria mundu umwe thimu, because my parents would want to call majorie kindu. Were ne ngwenda kuhurirwo, so I tell you straight to the face, kana message ngakwandikira. This cannot happen, you know, not yet guhorerie thimu. And it dependaga na ginyagia mundu uyu uri araku approach. Kore ona Biblia ni twiraga kore andu angi matari akwaririo softly, ne behind me Satan, you understand. Behind me, that's where you belong. Yes. So either mo text no ndigimuhoreria thimu. For what? There are some other people who mekwenda kuhurira thimu maybe tuteithanie. Yeah. Career yaku nira contribute hari kuga tha ici ndi single and I am comfortable. Yes, because
Sometimes nĩ ũcemanagia na mũndũ wĩcirĩtie rĩu no tũtwarane nake thabarĩ njega na maybe tumĩrĩre handũ ũkona mũndũ ona nda understandaga your career, you understand. And I've had such instances ũkonaga mũndũ nĩ hĩndĩ mũrambanĩrĩria but nĩ arona ũyũ mũndũ arĩ o wĩra nginyagia thaa 4 akarigwo rĩu tũngĩhikania no kona na nginyagia guts ta maka cia gũkwĩra you know nĩ ndĩrakũiguĩra tha ũyũ ndarigwa atĩrĩ ũranjiguĩra tha wa mbere ndwathomithirie I chose this career, you understand. So rimwe nĩ contributaga to that because if you're meeting such people matara understand atĩ wĩra ũyũ waku no wĩtwo nginyagia ũtukũ no wĩtwo ona no uriumĩra thaa 4 mũciĩ nĩ 5. Yes, like I had such an experience ũkona mũndũ nĩ hĩndĩ mũrambanĩrĩria of course no menya nĩ arĩ kwĩrorera, you understand. Ũkonaga rĩu nginyagia nĩ agũtext ũkĩrĩki wa nĩ ngũiguagĩra tha rĩu ũyũ wĩra waku na nĩguo ũrutaga wĩra rĩu ũrĩkinya mũciĩ thaa 5. So I'm like, wagora hana ũguo. So if you're not here to understand me, my friend, kinya manene ũgĩthiaga, I'm not the only, you understand. Ũtirĩ hĩndĩ ya replace wĩra waku. Yeah, you cannot by the way, tondũ wagora hana ũguo, and you didn't even contribute a cent gũthomithia. I chose this career, aciari akwa magĩ-struggle magĩthomithia, ngĩona degree yakwa, who are you to come and tell me sijui atĩ KU no wĩra waku, na acio nĩo mwendaga up in marriage, agakwĩraga rĩu ona no ũtige wĩra ũyũ waku, no ngũhũnie wĩikara mũciĩ. That's not me. So Nungari mũndũ ũgũka gũkũhikia akwĩre tigana wĩra ũyũ nĩ ngũkũigĩra wĩra ũngĩ. Ũcio mũtire hamwe. Ũcio tũtire hamwe Monica tondũ toguo njugire ũyũ nĩ wĩra nyendete. Na angĩkorwo nĩ ũraigua niĩ ndirĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ my friend just go by the way. Just go. Hau na tũtingĩaria maita merĩ. Nona ũyũ nĩ wĩra ũrutĩire aciari ko maga struggle maga gũthomithia and doesn't mean atĩ ndingĩkinya handũ njenjie career but we must sit down and agree no ti atĩ nĩ ũka kũndũgĩrĩra tũtirĩ tũrahikania ndũrĩ ũrathi kũrĩ aciari akwa but you telling me atĩ sijui wĩra waku tiga sijui we about tige waku we wikare mũciĩ niĩ na niĩ nyambe provide wigue how it goes, you understand. Arakiona nĩ ũroka ũtukũ mũno thaa 5 umako. So long as ndiumana na kũu atĩ mĩri ũngĩ nĩ ũrona harĩa nyuma rĩ and you know our job ona nĩ tũtetagĩra nona mũndũ ũngĩciria atĩ mũndũ ũyũ angathire gũthiũrũrũkana na gũkũ rĩ no nga mũndũ ina maũndũ make because ndĩrĩ o gĩcicio-inĩ nĩ ũranyona nona ona ndũkĩndarĩre mathaa ũrore ndagĩka iria ingĩoya gũkinya mũciĩ wone kana haha handũ ndagera, you understand. So niĩ mũndũ wa career sijui atĩ tiga ikara mũciĩ tiga ikara that's a no to me please. Yeah. Haya niĩ ndĩ in the media na nĩ njũĩ nĩ tũbandĩkagwo marĩtwa na tũkerwo maũndũ moru na tũkerwo tũtingĩiga mĩciĩ tũtikoragwo na mĩtugo mĩega. Ngĩona nĩ ũkuona mũndũ ũrahikia mũirĩtu wa media ũkera ai acio na tigũthiĩ hanene. Nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna rĩngĩ tũgakorwo nĩ ma ũguo tũrerwo nĩ ma kana nĩ mũndũ ni society ifilaga mutumia ũyũ ni intimidating, you know either mũndũ wa media kana mũini kana mũteti ni mekagĩrwo kĩrĩa icio mũno question marks icio mũno. What do you think is the problem? Nĩ ngĩcokia kĩũria gĩkĩ na maita merĩ na wa mbere ngĩaria ũhoro wĩgiĩ society tondũ society nĩyo yabandĩkire airĩtu a media marĩtwa ta macio, but again it all trickles down to an individual. Tondũ nĩ ũkũrora kũrĩa aini acio ũragweta they have good families na nĩ marũmĩtie mĩciĩ yao. Kwĩna andũ acio media you can even pinpoint uge she has a nice family nĩ ahotete kũiga kĩhiko gĩake, you know such things. So society yes nĩ yoete mweke ũcio nĩga tũbandĩka marĩtwa ta macio moru, but again it all trickles down to an individual. We muoroto waku nĩ ũrĩkũ na like we mwenyewe ũgĩthukia ũguo rĩ right from the word go ni mũndũ wendete kĩhiko, you know such things. So yes the society nĩ maũndũ macio but again as an individual we wĩyonaga atĩa. Like I said on a society kiuga maũndũ ta macio me a family woman honestly at some point I'll have to get married, get a husband, get kids na njige family yakwa, you understand. So ni ha mũndũ we wĩthukie wigue tondũ na kũrĩa angĩ mekaria ingĩ like nĩũkora mũndũ nefengi, you understand. Na no ũrona maũndũ ta macio ti mũndũ ũngĩiga kĩhiko na nĩ mũndũ mũregenyũku. So yes society but again as an individual we ũhana atĩa. Nungari ũrĩ wanatũmĩrwo kĩama
nĩ Monica to nĩ mũhiku kana nĩ mũtumia mũhiku we ndikwenda gũkuona na mũthuri wakwa ndirenda gũkuonaga na mũthuri wakwa nĩ atĩa mwĩranaga ndirĩ ndekora honestly with all honesty ni ndire ndekora in such a situation and a situation itangĩenda you understand no toguo ngĩri ni ona gũndĩte we are just wasting time let me tell you the truth no toguo njugire instead of wasting time reke njĩke maũndũ mangĩ so no ndire ndatũmĩrwo kĩama and every time you know at some point ni ũgwĩkora mũgĩthi na mũndũ ta ũcio and especially our career ni ũrĩkora ni ũrĩthi kũ interview mũndũ ta ũcio you understand but again ningĩ mũramitiko nona ti atĩ mwathi interview no mũrathie karumu fulani you understand so maũndũ inde ta macio nĩ mangĩgũtwarĩrĩria gwĩkora handũ ta hau but ĩkorwo na nĩ interview ũrathie nĩ mũthuri wene you understand but nĩ kũmũracemania nĩ ngeragia gwĩcunga mũno gũka nĩ gũgũ ndirĩ ndatũmĩrwo though honestly God knows nĩ ndirĩ ndekora in such a situation yeah kairĩtu kega niĩ ndĩ wa kanitha nĩwoneka wĩ kairĩtu kega na ndũrĩ watũmĩrwo mbeca thimũ-inĩ cia kwentaicwo ndirĩ ndekora ngĩtũmĩrwo hatarĩ atĩ kũhithĩrĩrwo ũndũ ndirĩ ndekora ngĩtũmĩrwo mbeca ta icio yeah wow Nungari wĩ kairĩtu kega aya Nungari nĩ njũĩ wĩna kĩrĩa nĩ besides gũkorwo wĩ media nĩ ũrĩ side hustle yeah ndirenda twambe tũthiĩ break o hanini tu tũgĩcokereria ũkorwo ũgĩtwĩra side hustle ĩyo ĩkũ tũngĩkuona kũ tondũ nĩ tũrenda gũ promote thank you koguo tũrathiĩ break to just a few seconds nĩ tũracokereria na Nungari wa Kamau na nĩ aratucokeria kĩũria gĩake why are you single nĩ atwĩra single thaa ici by choice tondũ ndarĩ arona mũndũ ũrĩa arenda by the way urarora character hana atĩa nĩ quality irĩkũ ũretha tall dark and handsome kana ũretha mũndũ rũme hana atĩa honestly Monica tall dark and handsome maciari cia tene hĩndĩ ĩrĩa twaria ni tamenyaga maica nĩ kuga but for now mũndũ ũcio no oke na looks icio ciothe no ndarĩ na mĩtugo kana mũtugo mwega reke njuge ũguo na nĩ gĩthayo exactly na nĩ mũndũ yani atarĩ yani nĩ mũndũ ona ũtangĩtĩka mũthuri nĩ arĩa twĩtaga maihũria ndua you know ũmũtigaga gĩtĩ-inĩ ũgĩthiĩ wĩra yeah so for now niĩ ndirĩ mũndũ harĩa nginyĩte niĩ ndirĩ mũndũ wa tall dark and handsome mũndũ ũyũ nĩ responsible is this person God fearing ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa mũkũhikania twĩkage married bachelor atĩ araumĩra wĩra 5 ũkaigua nĩ macemania na boys wako na no tũikũrũke Naivasha na ena mũtumia ũkora nĩ ahũra ngari cabi agathiĩ Naivasha ona Friday agoko Monday honestly angĩkanoka ndũkamũhingũrĩra rĩu hau ona harĩa ngĩkĩrĩ wa kanitha karacia Kiambu no tũcirute so is this guy responsible is this guy God fearing nona characters ta icio yani character iria njega na ti kuga ndĩ mũkinyanĩru naniĩ na nĩkĩo njugire onokorwo ndihikĩte rĩ I'm working ona maũndũ matiganĩte ndifoldete moko makwa ngauga rĩu njeterere niĩ mũthuri agacuka kuma na igũrũ you know I'm also working on myself angĩkorwo ndĩna anger issues I'm working towards that you understand aikorwo ndĩna issue ĩno I'm working towards that gũtigĩra ona ndagĩtuĩka better ona ngĩcaragia mũndũ na character ta icio rĩ ũra tick all the boxes that I want ona nĩ nginyĩta karatathi gake rĩ no a tick cigana ona yeah thaa ici nĩ ũra date are you dating wow ndahota kuga ũguo andũ ma twist ũhoro ũikore nĩ ndakĩandĩkwo blogs-inĩ no njega no reke njuge nĩ twambanĩrĩirie
hari na gathabari kambiririe yeah and hoping for the best no haume mucere yes reke tuge ogwo tho ninge mundu ndagitaraga gwetagwo mundu ndataraga juice yake mundu ndataraga itari iragika ati no gioke ogwanirire ni ona ni nyonete mundu andu macoke mone ndaikaga ninge miake ngita no marigo kae gwathire atia kai mundu uyu athire ku yeah so reke tuge gathabari ni tukiambiriirie yeah and hoping for the best and trusting God for the best and we wish you the best. Thank you. Haya Nungari, side hustle yaku ni atia wikaga? Apart from gukorwo ngikiri mutangathi ni ngoragwo ngikiruta tuwira tungi hindi ria itagikiri kuri ogwo gwitu ni ngikoragwo hakwa na for now tureka maundu megie beauty ni tuthondekaga andu ndwara ni twikaga waxing ni tukoragwo na maundu megie makeup yeah ni turi maundu macio mothe yeah so mutumia muiretu muthuri ni tukimathondekaga moko ni ndu wa gwitarura mirengeti na gwitarura na thogi yeah, that's what I'm doing currently. Urutagira ko? Ngoragwo haria veteran house. Reke njuge tukoragwo tondu ndigikiri wika kuri andu tuikoragwo tukinyitanire nao. Tukoragwo veteran house, 5th floor. Veteran bazaar bihi veteran along Moi Avenue. Yeah. Gorofa ya kaigana ni gorofa ya gatano. Reke njokere ringi twi Nairobi. Moi Avenue. Building etago veteran house umbete na Jivanji ubago kahituka bazaar iyo andu aingi ni mamiwe ugacoka kahituka bihi next building niwe etago veteran woka hari ugo 5th floor ni ugutokora tuguthondeke maguru tuguthondeke moko tukwenje butu na maundu macio mothe yani beauty stuffs yeah that's what we do ni kindu mundu angi afford ni kindu wow atakuga wewe kwa Nungari ni kindu mundu angi afford tondu tutiambiriirie biacara yo gwika robbery without violence tutiokire kumwoya mihuko yani hatari gutumira hinya twi haha guteithiriria andu na ku appreciate atumia muno na nikio mbe ici twikoragwo cibacirire tari gukorwo na ndwara no uthondekwo na 500 hello tutiukite kumwoya na ni ugukora nginyagia ndwara njega bado no uthondekwo na 1000 no ukore ningi ngi ni guthondekwo na 1500 ngi 1200 yeah depending na kirathi no igwa ni 500 so turoreta mundu kwambiriri hari athi na nginyagia mundu wa hari iguru so it's something affordable yeah ni kwina mundu reyuria ungiambiriria side hustle nikina mundu wi TV ni ningi uthi ukagiana na kira na guku marangi na guku sini ndutaga wira ucio one but ni hakinyaga handu na ni no ndi urute actually tondu ni kindu nona ni kindu ginyagia o invested ni kindu wigire mbeca ciaku so ungiona kindu gitarathie wega nawe no geragia kuingirira ho like ni gukora ni ureka mundu pedicure nuona but gitumi gia kwambiriria mundu enda gukorwo na miethere iganona ugatamburukia guokona na guku no gatamburukia guokona na guku na ninge tondu ndigikurangite ri you know ni ndikwenda kuheagwo ofu ciakwa igire Friday and Saturday ugakora ati ni no gukoma na movie na popcorns you know and I'm young nuona road trip ni thire ninge road trip na hau ni kwa muru muthia gucemaniria na andu acio turakiaria horo andu a withiana na ku ugitindagia ngakiri ni magutumira anga message rekia wira waku kuria wandikitwo after that this side hustle ni yaku ru ukoraga like the whole week your day is packed tondu hindiria we wira urambiriria 8 sometimes 10 sometimes 7 ona time yo no kuruta kwate ya guthianga guthiururuka na agana na guku you know so ni ukauma haha ukaigira haha hangi na ungigakura urore thutha ni ukona at least energy yakwa ni ndie metorire kwa maundu matafatie ni ndie energy yakwa ndie atwarire ati hindi ciothe ati no ku dance tukiunangaga mahindi tukidancaga tukinyuaga no energy yaku mitware he kindu kina umithio kindu no karuraga thutha ugo no hoyagire maundu ta macio ndukagwage ati you know rundi na gabiacara gaka pray for those things also nigetha ono ngikarura na thutha maybe wakinya na 40 ugo no karuraga thutha one kindu kiria ri ndaigire ndi mwithi na nikio riu ndirarira tha ici Nungari hihi
tukirikiria tabarira itu ni kuri airitu aya njitikiria ndimete slay queens ni njui ti kiugo gia gitio but niguo maragitwo thiku ici mwiritu uyu aturaga nyumba ndari wira arutaga aturaga nyumba akiona movie the whole day na popcorns na do haya hwaini agethamba agekira kiratu designer agekira jewelry designer agakua kifeti designer you know makeup ake hakawega pio akauma agathie kuri mundurume uria maracamania nake muthenya ucio neigirwo in fact ona igitwo thini wa very nice apartment ekagirwo maundu mothe mwiritu uyu ndegutura enyanya eiga njogwa hana ni ari kura haya ndarutaga wira koguo ni arera ka spirit ka uthayo na kuheagwo kila saa na unfortunately hau ni ho airitu aingi mari thaici we wita role model ugemera atia iguru rigi working hard gutuika an independent woman kwaga guikara thi uheagwo ni uregiuga first thing ni kugeria muno tutikamete slay queens tondu no wairetwo itu na ni nje mangiarira no makorwo magicenjia kana mangikiona undu ungi mangigika no makorwo magicenjia na make their lives cituike she better. But again I want to tell them, imagine, of course maundu macio mothe urauga it's in exchange of something. You understand? So you give so much for something that you can afford, true or false. Tari ukoraga mundu simply because ne weto atira G Kempinski, you know, ne ugukorwo na guts cia kweheana wewe wothe, you understand? At a plate of food, of which I always tell young ladies, utageterwo irio icio ma for real Monica ndukurarira ni uriria nyumba honestly. And that's why Kenya beguhe like an example nani honestly ni ndungikara guhurire thimu ati uka turiera njianga Kempinski ni ne ngumirega by the way na timwete honestly because the John ndaikara mucii kahua kau no ndire nyua ndire the supermarket nyone kahua ga ciringi 5 go home make myself some coffee, you understand? Na make sure at least the day safe na gutire kindu ate go give in exchange ya kahua kau ungiona na ciringi 5. So to our ladies, honestly make sure that you work hard geria haria ungihotama andu angi no mogeri no menye ni ndathomire ona ndire wira mawira matiuka gwita andu reke ngwire. You must be aggressive, true or false. No mwako korwo we very aggressive ndukanaikare muci ugwete uri ndina degree yako kana ndina diploma yako ndina certificate yako na menyo na dia hotire guthoma ciere ko matia thomithire. There are some people who didn't even go to school but they are doing well. Nona ni mari na opportunity ya guikara nyumba maigwo ni andu acio but again they chose to work hard na makiona ndireke ndirutire wira na moko makwa na ni mundu aritinda ha githiururukia, you know, akinguaga wana, you understand? Ati no wikare uguo nyumba ati no ndirakwenda ha by ndagika 5. What are you going to do? Wabere ucio ni mundu utarakuhe gitio na arakwenda because of what you have, you understand? Na ndoco ni makinyaga handu makona uyo na ni murigo kuri ni because gutire kindu ura give in return. We no kuheo in return maybe ni maundu ta macio urathie gwika. So to our ladies, honestly itikira tu kuruta wira na moko maku na gutire kindu giukaga na njira huthu. No igwe ithu turutaga wira like a week gutire hindu urahumuka. You na hindi urahumuka maybe wathie gwika undu ungi to ni gukora he mundu urenda services icio handu haraya urikua indo ciaku uthie ukamwikira services ta icio nyumba nuona. So gutire kindu giuka kiri kihuthu na ndugetekire ate you're giving too much for something you can afford. A plate of food agikorwo na ni pizza icio uragikienda ri honestly tomu hakore pizza icio stay at home instead go thikwa exchange ate mwire waku na plate of food at Kempinski. Stop tiga ikara nyobari ya githeri kiu nobody will know uriumira rucio na andu muone mundu uyu ari ona riri who will tell ati urari githeri kana urari ngimeo. So to our ladies, please be very careful. No cio ni mutugoro kira muno by the way ukona mundu gutiri undu ekaga but maisha maria araikara ria ena thuri tata tumamuigite. Imagine. Yes, it's very unfortunate by the way. And in Nigeria na iretwa ni because I also have sisters though ni makigaidagwo ni aciare kwenda everything, and now we've been brought up. It's a foundation ya guys such that there are some things yani on the kwamba gwiciria keri utaneka, you understand? But I always tell them
work hard mundu ucio ne gukuhe gitio by the way ona agikoraga wina kindu giaku na ndirari horo wa thuri ene ri ni agakuhe gitio you understand yeah so that's what I'll say itekera kuruta wira na moko maku na sometimes I always feel like beo jethi aria twina uri ni andu aria mendaga indo cia na ihenya yani we ni wikare gutamburukie moko ukire ukore ngari ipake hau thi honestly doesn't work like that na korwo ni gupakwo you'll have to give something bigger you understand like ureheana nginyagia ma soul ties and everything nigetha wone kindu ta kiu so honestly just work hard nyitia kiria kiri ni wina kio na andu maiganagira na kiria mena kio ndukarorage no ngari one to tiga ndainde kimiaka maybe you are 21 or even 19 ukona na no ngari akirie kuringa maybe for example I'm just giving an example akirie kuringa that ukonagie na giki na kire na kiria one miaka tutiga na inie experience ya mutorire tutiga na inie na ni patience tukinyagia hau yeah so that's what I'll say although my answer ni ya kineha muno atire thena no ngari thengio muno ni gwitikira guka haha thengio ni gwitikira gutucokeria kiuria kiu kia why are you single we wish you all the best thank you ni turahoya Ngai muthenya wa mucere ukinye muthenya wa mucere ukinye and we wish you well na Nungari ni waigua ena side hustle athondekanaga maundu ma beauty ni wega umucerere haria Veteran House which floor again the fifth floor na nitore kinya hado tuhe complimentary one of your subscribers maybe mudu onaga faithful mudu koragwo we faithful tumuhe a whole makeover good thank you so we kare ukiwatchaga channel ya metha ya Kagoni nigetha ukorwo riuria ukuheo gift iyo ya an extreme makeover courtesy of mweta katia tore ita ugithi hari go fifth ugukora Freedom Makeup Studio yes all right sawa sawa thengio muno Nungari ni gwitikira guka na kwaraniria na ithu tukwaragia na Nungari wa Kamau eno ni show ya why are you single witikira go subscribe then wa channel ya metha ya Kagoni o like na o comment then wa rugano ruria twakurehera muthenya wa umuthi na ugetikagira ku watch why are you single every Wednesday kwambiriria thaa 2 cia utuku na ngikorwo wina rugano rwaku we why are you single maybe ni muthuri mwatiganire kana gikua kana you single by choice kana whatever itikira kwaraniria nanie then wa Facebook page ya Monica Kagoni Facebook page Monica Kagoni ni ukugora hau unyandikire message na ni ngukuhurira nitugwethana nawe ngatho nyingi ni gwitikira ku watch na nginyagia kiumia giukite have a very good night.